maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie iNooro hwainĩ. Honge cia ũgitĩri kwambĩrĩria mũngũrũri matũũra-inĩ matiganĩte na Ikuru kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũmaramari. Borithi gũthararia mũngũrũrio wa gũtetea mendekithia mawatho ma kuongerera magoti. Na irabu kaunti-inĩ ya Murang'a gũkĩrĩra mũbango wa thirikari wa kũnyihia mũigana wa irabu. Kiga gĩaku kĩngĩthũka nĩ tuge ona ngoro, ini, rwariũngũ, higo ciothe kana mara ile twĩtaga small intestine tumara tũrĩa tũnini no wĩkĩrwo ingĩ no ũhote kũheo nĩ mũndũ. Na anyiti itemi kwendekithia mawatho ma kũheana ciĩga mathũrimwo nĩguo kũhonokia mĩoyo. Tareki nĩ 6 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023 tũrĩ na gĩkeno tũrĩ kwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya iNooro TV tũkũmenyithie ũrĩa gwatinda mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Wakari wa macerino twĩ nake harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciko njĩtagwo mũriki wa mũcoki ngatho cia mwanya o rĩngĩ nĩ gũtũcagũra na maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Tũkwambĩrĩria na riboti ya ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Naikuru kũrĩa andũ 3 nĩ moragĩtwo ihinda-inĩ rĩa wiki ĩmwe Naikuru ya ithũĩro kũrĩa kũrerĩkana atĩ ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene. Aikari a icigo cia Pondamali, Ronda, Top 10 na Stimalai nĩo marĩ hatĩka-inĩ makĩria gũkũ honge cia ũgitĩri igĩkinyia matũũra-inĩ maya. Thutha wa ciĩko cia wĩkinaĩ kwĩrĩkana nĩ ciongererekete Naikuru ya irathĩro na ya ithũĩro, rĩu honge cia ũgitĩri nĩ ciĩkinyĩtie matũũra-inĩ maya nĩguo kũhĩtana na ikundi iria marauga ciĩyũmbĩte na kwagagia aikari na oho ekinaĩ ikundi-inĩ ici makerĩkana gũkanĩrĩra na gũtiga aikari na hahũ. Because they are known. We have a group we are called confirmed. We have another group called Maoki informed. We have another group called Maoki and another group called TZ. These groups were fought seriously here in Nakuru North, hizo areas of Bahati, Nakuru East. Now it's like they have seen another hideout in Nakuru. Ihinda-inĩ kiumia kĩmwe erĩkana atĩ andũ 3 nĩ moragĩtwo nĩ ekinaĩ gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru ya ithũĩro. Ilianza Sunday wakati mmoja wao aliuliwa, lakini duru za kuaminika zinasema waliuana wenyewe kwa wenyewe. Wakabeba mmoja wao wakaenda kumtupa hapo kwa mahindi, hapo kwenye hapo Stimalai kwa mahindi. Mtupa hapo usiku wa hiyo Sunday wakaanza fracas, mmoja wao aliuliwa na Masai. Aya, wakafanya biashara ikafungwa, wamebeba mapanga, wamebeba marungu, wamebeba mawe. Wakipatikana kwa barabara wanaweza kukatakata ama wakupiga. Aikari a Pondamali, Ronda, Top 10 na Stimalai marĩ hatĩka-inĩ makĩria ya ũhagũku wa ũgitĩri. Angalia jana kama jana nikiangalia from afar, they were over 40 armed with pangas, with the rungus, with stones. So ukijaribu kukaribia wao ni hivyo. Sasa hizi hata tunakaa na wasiwasi. Kuanzia hapo kwa samaki kwenda hivi. Ikifika saa 1 nusu saa 2. Don't you dare kupita hapo kwa peke yako. Jana nataka tu kwa kibanda. Hata asubuhi kuna siku amenigongea hapa. Kuna kanjia hapa hivi mpasuni. Kuna kanjia hapa. Nilikuwa nakuja kazi saa 12. Naja saa 12. Nikagongwa mpaka niko na alama. We are coming for them and we won't allow them to transform into that group that was there before. So we will put a crackdown on them from, we did it yesterday, we will do it tomorrow and thereafter. And we are doing it in both east, west and north.
Kwa ihinda, borithi nĩ makoretwo makĩgeria kũhũrana na ikundi cia wĩkinaĩ Naikuru iria kaingĩ citongoragio nĩ nyanake nini na gũcũngĩrĩria hahũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera iNooro TV, Ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Ũngĩ kuo mũng'ethanĩro nĩ irĩkĩtie kwambanĩra njata na mwena wa thirikari thĩinĩ wa kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ mbĩtĩka ĩrĩ na ũrugarĩ wa ikĩro nene nderetiria mbendekithia mawatho wa kĩgĩna iria yagĩrĩire gũkorwo ĩtirĩhĩtwo mũthia-inĩ kwa mweri ũyũ tũrĩ. O mwena urauga wĩna namba cia kũigana kũgũithia kana kũhĩtũkia mendekithia maya, no mũng'ethanĩro urauga kũngĩgakinya nĩ mahĩtũka wĩna mĩbango ĩngĩ karũndo ya gũtigĩrĩra atĩ mũkenya ndanahinyĩrĩrio nĩ thirikari ĩtarĩ na tha. Waĩrwo wa Nyambura ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Thĩinĩ wa kĩrĩa kĩreyũmbata mũng'ethanĩro ũrĩa mũnene kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa ũteti gatagatĩ ka ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance na thirikari, rĩu o mwena ũreyatĩra gũkorwo na namba njiganu cia kũgũithia kana kũhĩtũkia mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna mbunge-inĩ ũrĩa ũgatemanio mũthenya wa Aramithi, na cira waguo wagĩrĩire gũkorwo ũrĩkĩte tũgĩkinyĩria mũico wa mweri ũyũ, tondũ mwaka mwerũ wa thirikari wagĩrĩire kwambĩrĩria na watho mwerũ wa ũngania wa mbeca cia mũingĩ na mahũthĩro macio. Let Honorable Ruto leave members of Kenya Kwanza to vote according to their conscience and wait for the results. Even though I can predict that if it is about voting on this bill as currently crafted, the result will be a resounding no. Hii kitu sisi tutapitisha, na nilisema na nirudie, serikali haishindwi. Mimi kama chief whip kule bungeni nitahakikisha hii kitu ya finance bill imepita, kwa sababu lazima serikali iendelee mbele. Mwena wa mũng'ethanĩro ũroiga atĩ o ta thirikari nĩ hotete gũtabania tharĩkĩra ya kũimbaimbia namba ciaguo kuma kũrĩ ambunge a Kenya Kwanza arĩa metĩkĩrĩte gũcaĩra mũkenya na ũrĩ na ũritũ ũyũ, rĩu ugĩte atĩ nĩ wĩhotorete kũhũthĩra njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ watho mwerũ ndũnahĩtũka. This is going to be one such moment that mass action is going to be justified more than any other time. And I can assure you, if it gets to that people are called to come out on the streets to protest such a draconian move, there's no knowing how it will end. President amesema hii bill tupende tusipende ipite. Simulaumu kwa sababu hata mimi mwananchi ameniambia tupende tusipende tuangushe. Thirikari ironekana te hũndũrĩte mũrũgamo wayo wa nahau kabere wa atĩ watho ũyũ wagĩrĩire kũhĩtũkio ũtacenjetio ona gaturumo, na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa waki Charles Hinga rĩu aroiga atĩ iruta rĩa gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mbeca cia nyũmba cia thogora wa thĩ rĩrĩa rĩtuthũrĩte ũrugarĩ rĩu no rĩkwo mogarũrũku. Everything is well within your purview. Where you feel there's something that is offending, whatever, it is within your purview to fix that. Because, Chair, we don't want to end up in courts when we know what is the objective of this whatever. So, thank you. Maya magĩthiaga na mbere, ũtongoria wa Azimio ugĩte atĩ ndũkanyita itemi mahoya-inĩ ma mũthenya wa gatatũ marĩa magatongorio nĩ mbunge. Azimio ĩroiga atĩ mahoya maya nĩ mweke ũngĩ wa ũthimani wa icoka cia ũteti kũhe Akenya mwĩhoko ũtarĩ wa ma na gũkĩgamia ũnyitanĩri wa Azimio mahoya-inĩ maya gũkinyanĩria mĩto ya ũteti makĩria gatagatĩ-inĩ ka ndereti nditũ iria cirahutia Akenya kahinda-inĩ gaka. Thirikari ĩkĩnyitĩrĩra atĩ mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna noyo njĩra ya kũihũria mathabu ma mbeca iria irabatarĩkana kwarĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũng'ethanĩro ugĩte atĩ nĩ maũndũ mangĩkinyanĩra mũkenya agĩcayagĩrwo na gũkĩonekana ta gũtarĩ na mwena wĩ hakuhĩ kũgũagũa thikũ cinyihĩire 25 iria citigarĩte cia ndereti ya watho ũyũ cikũrigicĩrio nĩ ũrugarĩ mũnene wa ũteti. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waweru. Nĩ kumĩrĩte gĩcanjama gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi
riria maabitha a borithi methanĩire na arũrũngani arĩa megũtanyaga gũthiĩ nginyagia bunge ya bũrũri kuonania ũregani wao wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna mbere ya gũthomwo kwa bajeti ya bũrũri kiumia gĩũkĩte. Mambĩrĩirie nyũmba-inĩ ya Archives mũhaka-inĩ wa barabara ya Tom Mboya na Moi Avenue merekeire bunge, no matanya mao maringa ihiga rĩrĩa maabitha a ũgitĩri mang'ethanĩire nao makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori nja ya ofici cia president iria irĩ nyũmba-inĩ ya Harambee House. Njega wa Wambui no wĩna riboti ĩno. Mũgarũ na ũrĩa arũrũngani marabangĩte macemanie kĩharo-inĩ kĩa G1G Nairobi thaa 2 cia kĩroko. Matanya mao mathararĩtio nĩ maobithaa a ũgitĩri makĩrigĩrĩria andũ kana ikundi kwĩyũmba. Mtu ya media unanisikiza kweli? Tunataka watu wote wawe nje ya periphery ya hii ukuta kwa saa hii. Sijui kama tunaelewana. Hau neho arũrũngani aya macenjeirie mĩbango yao na kũgomana mũhaka-inĩ wa barabara ya Tom Mboya na Moi Avenue, na kahora kahora ikundi cia andũ cieyũmba na mũthia-inĩ mĩrũri ya kũregana na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna ya kunywo rĩera-inĩ. Ikundi ici irarakĩtwo nĩ mamwe ma mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩgĩna marĩ na itanya rĩa gũtwara mateta mao bunge-inĩ ya bũrũri. Ona matinarekwo makinye Harambee House matatũngĩtwo nĩ maobithaa arĩa mathatĩtie na kũharagania mĩbango yao yothe. Ehĩtũkĩri na andĩki a mohoro mekorete gatagatĩ ka ndũgamano ĩno rĩrigĩrĩirie na kũnyitwo kwa arũrũngani matanyihĩire 15. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩrĩgĩrĩirwo kwarĩrĩrio bunge wa kana kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Kũgena kwa rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire ũheani wa ciĩga na thakame gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwĩranĩire gũkinyanĩria mawatho ma ũheani wa ciĩga na icunjĩ cia mwĩrĩ kũrĩ arwaru arĩa maracibatara. Rũhonge rũrũ rũrenda bunge ĩhĩtũkie mawatho ma kũrũgamĩrĩra ũheani, ũigi na wamũkĩri wa ciĩga ta higo, ini, maitho na tombo nĩguo gũthara mĩoyo ya arwaru aingĩ arĩa marabatara ciĩga ici. Wangari Maria wa Mũigana no ĩna riboti ĩno. Muthi wa guthomithia muingi ciĩgiĩ uheani na wamũkĩri wa ciĩga, rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno bũrũri-inĩ KTTA rugĩte nĩ rũrathingata ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwararamia mĩeke ya kũhe ciĩga arwaru arĩa maracibatara. Kwa ihinda rĩrĩ no andũ a bamĩrĩ metĩkĩrĩtio kũheana higo, ũndũ ũrĩa ataramu maugĩte nĩ ũkunderetie mĩeke ya arwaru a higo kuona higo. Organization hiyo tureta Kenya Tissue and Transplant Authority ni gukorwo irehete regulations cia kugaga no turirutaga higo na turimurutaga kana ni ihuritie in their lifetime ati no ende gutuika ndona tikuruta tu horera ati mukoerera na kigere kiheanagwo na cigekirwo mundu gitohigo ni ciĩga nyingĩ ingĩta mahũri, ini, ngoro na maitho na ciĩga ta icio. Hĩndĩ o ĩyo thirikari ĩroria kĩndĩro watho wa mwaka wa 2017 wĩgiĩ uheani wa ciĩga kuma kũrĩ andũ arĩa mareyendera kũrutwo ciĩga ici makuhĩrĩria gũkua. Tondũ kwa mũfano kĩndũ ta ngoro rũngĩheana wĩ muoyo no irutwo ũngĩrĩkia gũthiĩ kana gũkua na ĩkorwo ya gũteithia mũndũ ũngĩ, na hĩndĩ mawatho mau marĩgacĩra nĩ kũrĩkinya handũ mũndũ akayũragia fomu ya kuga atĩ nĩ werutĩra ciĩga ciaku cioywo hĩndĩ ĩrĩa kahinda gaku gagũikara gũkũ thĩ karĩthira. Na nĩ gũkorwo regulations nginya cia andũ arĩa marĩbuataga makonania gũtirĩ mũndũ wa hujumirwo kana arutirwo ciĩga ciake atakwenda kana
makinyite kurutwo. Rĩrĩ mũingĩ ũrathingatwo kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa NHIF, thirikari ĩrorio yongerere motungata marĩa kandi ĩno ĩrũgamagĩrĩra ta ũrigiti wa arwaru thutha wa kwamũkĩra ciĩga. Na uheani wa ciĩga icio ndũngĩthiĩ kana gwĩkĩrwo ciĩga icio gũtingĩthiĩ na mbere tutarĩ na andũ merutĩire kũheana. Koguo no nyambe njokerie ngatho mũno andũ arĩa merutĩire kũheana ciĩga ciao. Ta niĩ ndĩmũhe higo nĩ my sister na nĩ kwĩrutĩra ũtarĩ kĩndũ arabatara kuma kũrĩ niĩ. Na no njũrie andũ othe ũngĩgakorwo nĩ mũndũ mũkona-inĩ arĩ na bata ta ũcio no wĩrutĩre na ũheane kĩĩga gĩaku kĩa mwĩrĩ. Nasikiaga watu wakisema duna kumpata labda umlipe, mimi nasajitolea. Wakaniambia sawa, kama utakubali kujitolea sawa, na nikajitolea. Gũkũ bũrũri-inĩ arwaru 2,500 nĩ marabatara higo na wangĩ 75,000 magĩbatara gĩcicio kĩa ritho nĩkĩo konia na wangĩ makĩbatara ini mara na rwariũngũ. Makiri ma Akenya matũraga marũthagĩrĩria na thome metereire niĩ nawe arĩa twĩna ũhoti ũcio wa kũheana ciĩga kũrĩ arĩa maracibatara, na nĩkĩo rĩtana rĩnene nĩ niĩ nawe tuoe ũndũ ũcio wa kũiyũkia ũheani wa ciĩga. Ngĩribotera iNooro TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Ngatho cia mwanya mwĩroreri no thiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma iNooro hwainĩ. Tũkwamba twĩkire ũkinya hau tũkinyĩte thutha wa ndũmĩrĩri ici cigana ona cia wonjoria tũcokererie na riboti makĩria. We must have a plan, it must be deliberate, and it must be practical. Lazima tuchukue ushuru. For the government, it is a headlong plunge. Hatuwezi kufanya guesswork. But multiple voices are up in arms. Sasa mnataka tena nirudi kotini? Bwana Omutata. Amid the noise, where is the clarity? Pressure utapanda. Siwezi chukia kukaa life poa. Nyinyi hamuelewi hii maneno. This Wednesday, the Royal Media Services presents The Big Conversation. Airs on Citizen TV, Ramogi TV, iNooro TV, Radio Citizen and Hot 96, starting 7 p.m. to 10 p.m. From government to tax experts and border riders, it is a stakeholders forum like no other on The Big Conversation. Live from 7 p.m. Wednesday, June 2023. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Celeste's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Hi dear, nimefika kwa restaurant. Order the finest buffet food. Napenda kulipa. My vegetarians, what is happening? We're moving out to the future of fine living, to our own 3-bedroom apartment at 50K. As Your deposit, jilipe na rent, eh? Hello. Total bill is coming to 25K. Crystal Rivers Residences. Gated community apartments adjacent to the Nairobi Expressway. The future of fine living. 3 bedrooms with master en suites, multiple in-house and community amenities. You and your loved ones will experience fine living. Furusha your landlord with our special offer of 50K per month. Bus. Crystal Rivers. The future of fine living.
Eastlink Properties turakurehera broti prime share 50 by 100 mwena wa Ithaga Murang'a County na thogora mubashirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwegwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika ani kundi kwina mathukuru mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya tusherere wa fishito Spar Mall 3rd floor Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo kubook site visit hura thimu namba 0745 430 kana 0748-332-332. Jokere rege 0745-430 kana 0748-332-332. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua. Ama submarine, sakura imejazwa masuvu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana cost nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithui. Ikinya ria thirikari ya kaunti ya Murang'a ria kunyihanyihia muigana wa irabu kuma iria irari kuo nginya 162 niriukirirwo na njira nene ni ene irabu. Toria Victor Kenothia arataririe ene irabu makiria 500 thiini wa sub county ya Maragwa aria maraimirwo marua mehitite guthii igoti-ini kung'ethanira na itua ria governor wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kaunti ĩmwe ta Murang'a nĩ cinyihĩtie namba ya irabu na makĩria ma nuthu. Irabu ciothe cia Maragwa sub county na tũra-apply irabu 900 no irabu iratuĩka nĩ approved nĩ irabu 273. Kwoguo irabu ta 600 ma 20 kĩndũ itinahĩtũka. Hau kabere Murang'a yothe kũrarĩ na irabu itanyihĩire 4,000 no iria irĩkĩtie kũheo marũa nĩ 1,032. Na tuka irabu citũ ciehere na tukarigwo kinya kũrĩa tũkĩrora. Twĩna ciana tũrathomithia, twĩna marũni. Thaa ici twĩna aruti a wĩra. Niĩ hakwa nyandĩkĩte aruti a wĩra 4 megũthiĩ kũ. Thaa ici andũ acio nĩ marathomithia 90% njuge ũguo tondũ ndĩ mũtumia. Endia aingĩ amba nĩ atumia. Single mothers. Ene irabu makĩria ya 500 arĩa matanaheo marũa kuma sub county-inĩ ya Maragwa nĩ mararakĩtwo nĩ ndeto ĩno. Maratetia kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima irabu nĩ gavana Irungu Kang'ata makiuga ndĩrarĩ na ũma na waragania. Na gũthũkia mũno wĩtagwo Wanjakoya. Kĩngĩũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ no kũhana nai ona no nderutu tũhane na Wanjakoya. Rĩu ngĩkĩmoria atĩrĩ ndahinga kĩrabu nĩ ũndũ wa gwĩtwo Wanjakoya. Kĩnjire kwanja hau nĩ gwakuĩte mburitatha gwĩtwo Wanjakoya. Rĩu tũkĩaria ũguo tũrĩ nĩ atĩ ti mbeca ngĩrutaga. Kĩrabu kĩu gĩtirĩ njohi cia wana tondũ ndĩ mũthuri. No tũtige gũthikĩrĩria propaganda cia andũ arĩa tũriganĩtie a gũcocera arĩa angĩ tondũ nĩ gũcocerwo niĩ Njonjairũ na kĩrabu gĩakwa nĩkĩo kĩ handũ hatirĩ thukuru. Makĩaria na ceceni ya iNooro TV maiyũirwo nĩ marakara, onjoria aya maugĩte amwe ao mararĩ na rũni mararĩhaga na nĩ marandĩkĩte andũ aingĩ.
Rori atiriri kai deputy president wa bururi wa Kenya karatigire gutuika wa bururi wa Kenya aratuika wa bururi wa All Central Province nigetha gutuika Mount Kenya ri no kuo kundu kuria kurendio njohi. Riu mehitite guthii igoti-ini guthitanga thirikari ya kaunti niguo kihoto kiao githingatwo. Koguo ithuĩ turenda kuga ũũ ithuĩ rĩu tondũ nĩ tuona kĩhoto gitũ gĩtirĩ na thirikari kuma ũmũthĩ nĩ tũgwetha kĩhoto igoti-inĩ. Tũgũthiĩ igoti-inĩ gwetha haki itũ nĩ tondũ tũrĩ andũ marenda kũrera na andũ marenda gũteithia ikonomi ya bũrũri ũyũ witũ. Makiria ya andu 500 aria maraimirwo marua ma kwendia irabu sub county-ini ya Maragwa riu mehitite gutetia ikinya riri ria thirikari ya county igoti-ini. Ngiribotera iNooro TV kuma Maragwa county ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga rĩu tũrakũrehera Bethany Gardens Phase 4 gũkũ nĩ Marindi ndagĩka 30 kuma taũni. Bloti cihutĩtie Salagate bypass thogora nĩ 120 na no ũrute deposit icio ingĩ ũrĩhe oro kahora na rita rĩrĩ tũragũtwara na ndege. Tuhurire thimo 0701828282 ona kana tucerere Nairobi ni Gatikim Complex gorofa ya keri kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana. Moriaga nditagwo Carolina Di Matthew oka ngutware Malindi. Niko home. Lakini mbona mmechange password ya wifi? Akisi mnipe tu hiyo password. Hata baby girl go home, si ndio amesema go away. Bro, mambo janjes, takusuma majirani. Make chapo smarter. Aje. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha set hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Ajia gukinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Dibs College Thika tutongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩrĩa gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Dibs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Gearia oria wakiria kugwite nature is very unforgiving. Ati ungithukia environment ona ne gukupani. Tarora, mumenye hatiri uhiki urathie na mbere haha. Inyue, mureke tuthie tha ici. Kana ni mukurihira maundu maria mureka. Wa mitha uria uheaga rugano rwaku ruothe ri. Uria murata wakwa. Kou ni wo muhithite. Na ndeugire ndingiaga gukwira. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Twacokereria tugutwara iharo-inĩ gũkũ nakũo tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maratambarũka. Timu 20 nĩ ciĩharĩirie kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa gonya mwaka ũyũ cia Embu Sevens iria ikahanĩka tarĩki 10 na tarĩki 11 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa monanio ma ũrĩmi mwena wa Njũkĩrĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa mbĩtĩka ici mwena wa Embu oĩkaine ta Abija Bosire augĩte mbĩtĩka cia mwaka ũyũ igukuruhania nginyagia arutwo a cukuru cia mũthingi na secondary. Gatagatĩ ga timu iria ikanyita itemi mathako-inĩ maya nĩ ahotani a mbĩtĩka ici mwaka mũthiru Strathmore, Nakuru, Mwamba o ũmwe na Embu RFC na Meru RFC. Itaanza tarehe 9, 10 na 11 wiki hii. Wakati huu tumejitayarisha kabisa. Tuna expect a very huge turnout. Tuko na teams mingi ambayo zimeconfirm zitakuja. So we expect everyone here. We'll be having very many guests. We have the blessings za our county governor, who is Cecily Mbarire, who is very vocal in terms of arts and sports. We also will be having so many guests from all over who are coming to grace this occasion. Tiana ni irathaka under 10 na tuna sukuru cia primary ira take part in that category. Tuna Kangaroo DB, kwina Motos, kwina EVC na kwina Urban. Alafu ngina kwina ladies team irathaka on 9th nigo ko develop rugby in this region. Na tuna high school category. Cia high school Kangaroo na All Saints Ramara represent Embu County in East Africa level in Rwanda in August. Onao ni mara kanya gaka kuthaka rugby on 9. Very nginyaga transport and boda ku transport yandu kul mareta guko Njũkĩrĩ kora we transportation keguo in trade Embu ne kora ke benefit a lot tondo ko twina so many fans all over Kenya ko twina more than 10,000 people wale mko mayuka guko thĩinĩ. Na kuma kũ iharo-inĩ mwĩroreri hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma iNooro hwainĩ. Mangĩ kũmamũkĩra ona ciĩhanda thaa 3 na ota mũtũgũririkane mũthenya wa kerĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũthenya ũrĩa tũkoragwo na taũkĩrwo. Ũmũthĩ tũkĩrongoreria mũtaratara wa ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Ngala na Kulalu tũkĩringithania na itanya rĩa thirikari rĩa kũgũithia thogora wa bataraitha nĩguo arĩmi mahote kũrĩma makĩria. Macio na mangĩ ukurehera wona ciĩhanda thaa 3 njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki na tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. We Kariki, niki ureka?